MCA kuma wodi-inĩ ithano iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ matetetio nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhĩtũkio kwa mendekithia ma watho wĩgĩmainie na kũrĩha marĩhi ma igoti kũrĩ icunjĩ cia mĩgũnda yao kũrĩ thirikari ya Kajiado. Ona thengia wao gũkorwo mareganĩte na mendekithia maya kuma o kĩambĩrĩria rĩrĩa makuruhanirie mũingĩ na ũkĩneana woni wao mwaka-inĩ wa 2023 matarĩirie mendekithia maya mahĩtũkĩtio mũgarũ na watho. Ithuĩ tũkũrũgama ũrĩa wananchi maroiga na ũrĩa wathire gũcenjia bill ĩyo, tondũ ithuĩ nĩ twandĩkire ministry wega ta assembly nĩũndũ wa kamĩtĩ ya finance, nĩ twandĩkire ministry wega, nĩ twandĩkire decision ya clauses iria tũtendaga na tũrona nĩ iracokirio na iroka gũpublishwo na tũkareherwo andũ a revenue mambie kũngania revenue. Igoti rĩa mĩgũnda ĩrĩa ya andũ meũnĩire o ene makegũrĩra na ĩrĩa magete kuma kũrĩ aciari ao. Igoti rĩu tũtingĩtĩkĩra ona hanini, ithuĩ tũrĩ atongoria ao. Kũratuĩka mũgũnda wothe ũrĩa wa kũgaya na ũrĩa mũndũ endetio kuma kũrĩ aciari, mĩgũnda yanjia kũrĩhĩrwo ĩretwo landlate. Rĩu agĩkorwo nĩ ũrĩrĩhaga urakora mũndũ ngena mĩaka 80 mĩaka igana kamũgũnda karĩ enako nĩ kaeka ithano nĩ kaeka igĩrĩ nĩ nuthu eka eithi ĩrarĩhio 5,000 eithi wakoe na eka ĩmwe ũrĩrĩha 40,000. Njũria atĩrĩrĩ, ũrenda eka 10 nĩ akahota kũrĩhĩra mĩaka 3 thirataho mũgũnda? Ĩno nĩ njama ĩmwe ingiuga ya gũtũma andũ aitũ magĩe na thĩna. Sababu ya public participation kwa ajili ya wananchi kuja kuleta hisia zao na matakwa yao, na wakati wamepitisha wakasema hii ndio wanataka na hiki hawataki, kikakuja bungeni tukaikataa, inakuwa basi sio haki ama si bora kwa wananchi serikali ya county kupitia finance department kurudisha tena. Oho nĩ mekĩrĩire nganja kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kĩrĩ kĩa igoti kaunti-inĩ ĩno, makiuga kũringana na ũhoti wa ũngania wa igoti kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyagĩra thirikari-inĩ nĩ kĩnini, na ũguo gũkĩrĩkana gwĩkĩra mĩhĩnga ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Bara ĩrĩa twĩnayo nĩ kuga atĩ the controller of revenue allocation aigĩte atĩ Kajiado no yũnganie more than 3 billion shillings. Andũ a World Bank maigĩte no tũnganie more than 3 billion shillings. Tũnganagia less than 1 billion shillings. Na ũguo makĩũria watho ũyũ gũcokio bunge-inĩ nĩguo gũcirĩrwo rĩngĩ, makĩũria kũgĩe na ũigĩrĩrĩki hoka nĩ kũhĩtũkio kwa marĩa macira bunge-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria ndeto ĩno gwĩcokera rĩngĩ. All those associations zenye zinasimamia mashamba yetu hapa Kajiado North, tafadhalini msichoke, endeni mtuandikie petition kama bunge, mtuletee pale bunge, we will pick it up from there. Tuende pale bunge tuongee na wale MCAs wenzetu, tuongee na speaker wetu, tukae chini na tupitishe mswada wa kubadilisha hiki kipengee cha Finance Act. Handũ-inĩ haya Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.